Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩcio ngeithi citũ na tugaga atĩ nĩ kĩrathimo. Short sighted kana myopia, aya nĩ andũ arĩa hita rĩngĩ matahotaga gũkorwo makĩona hanene, no ndũreke ndige gũgũtarĩria mũno tondũ Dr. Patrick Kibe e hamwe na ithuĩ kuma AIC Kijamii Mission Hospital. Nĩ thengio Wambui, rĩrĩa rĩngĩ tũrarĩ haha nĩ twarĩtie ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo presbyopia ũrĩa ũthondekekaga na mĩwani ya gũthoma. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie o ũhoro wa mũrimũ ũngĩ ũrĩa ũthondekekaga nĩ ũndũ na mĩwani. Mũrimũ ũkoragwo wĩ very common mũno kũrĩ andũ anyinyi, mũrimũ tũwĩtaga short sighted kana myopia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ indo cia kũraya ndarahota gũciona, ĩndĩ twa haha hanini hakuhĩ nĩ arahota gũtũthoma. No wone mwana rĩngĩ atua kũrora TV arathiĩ agakuhĩrĩria TV mũno atĩ nĩguo one, kana okorwo nĩ kwandĩka arandĩka kĩndũ rĩ, ũkona mwana ũcio inamĩrĩire atĩ nĩguo one, kana okorwo mũndũ rĩngĩ nĩ wamũria kĩrĩa nĩkĩ kĩndũ gĩ hakuhĩ ona akorwo nĩ mita 3 rĩ, ndarahota gũkĩona. Thĩna ũcio rĩ wĩtagwo myopia kana short sighted na nĩ ũthondekekaga na mĩwani. No nĩguo mũndũ ahote gũthondeka kũmenyekana nĩ mĩwani ĩrĩkũ ekũheo rĩ, tondũ mĩwani ĩkoragwo ĩna power kana mahinya tofauti tofauti rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa maitho nĩguo amũthime na agerie kũmũrora, agerie kuona thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ, na arĩkia kuona rĩ, amũthime mĩwani ĩrĩa ekuona nĩyo yagĩrĩire. Ndũkae gũthiĩ kũgũra mĩwani oro ũguo na kũu barabara ũtambĩte gũthiĩ gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ wa maitho nĩguo heo mĩwani ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Ndagĩtarĩ Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital. Ngai akũrathime. Ũhoro nĩ wa wĩigua na tũgĩkinya hau ngwĩraga atĩ kau kangĩ waigua harĩa hangĩ ikinya rĩa yaku nĩ rĩa kũhota gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrigitwo, tondũ niĩ ndathiĩ gũka ndagwethera marĩgĩtarĩ na ndagwethera kĩrĩra, we waigua nawe ikinya rĩu rĩngĩ nĩwendigagĩra mũrigo, umagare ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcarie ũteithio nĩgetha ũrigitwo. To ngwĩraga warigitwo wĩ kĩrathimo kũrĩ we mwene, family yaku na kũrĩ bũrũri. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa maitho nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.